na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuruka Jesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri
ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Oharia hothe uratwamukira uri ni muthenya ungi na miaraho ingi mieru twacoka gukinyanirio ni Jehova ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi na ni akoretwo ari Ngai muhokeku ni tondu thiini wa rugendo ruru tukoretwo tugithii wa gukorwo tukiiga muthingi witu hari thiini wa kiugo kia Ngai ni tondu ndakwirire ati nigetha ndukanatuike wa kuheneka kana nigetha ndukanatuike wa gukorwo ukihenio kugerera maandiko kana ugithomerwo maandiko uria gutagirire ndakwirire ni wega kuiga muthingi waku thiini wa kiugo kia Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci na ni ngoretwo ngikwira kana ni ngoretwo ngikuririkania o muthenya ngakwira ati mahinda maria Jesu Kristo ehingire matuko 40 kindu kiria acamania nakio arikia fasting yori acamanirie na Saitani na ndahotire Saitani ni tondu ni hingite thiku 40 ndahotire Saitani ni tondu wa experience iria ari nayo thiini wa ihoya no ni ahotire Saitani na undu wa kiugo kia Ngai ni tondu amwirire ni kwandikitwo. Mwathani Ngai twaheo goci na nigetha ona ithuĩ tuhote gutoria magerio ma muhuro uyu wa riũa kana nigetha tuhote gukorwo tugitoria Saitani no nginya tuige muthingi witu hari thiini wa kiugo kia Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci na ni tukoretwo tugithii na mbere na tuthiite na mbere wega muno ni nyonaga ndumiriri cianyu mugitwandikira mugatwira maybe hau ndiroi na niho ndakuri ona ni no kuhigira ndirohigira ho maundu mangi ndiroka ngakorwo ni hindi ndirataũkwo muno makiria ni tondu hau kabere ndirakoretwo ndimoi no riu ngoka ngakorwo ngitaũkwo makiria uguo hindi urataũkwo ona ni uguo ndirathi na mbere na gukorwo ngitaũkwo na miaraho mega ni ngwenda tuhoe nigetha tuthi na mbere haria twatigithĩirie muthenya ucio ungi. Rekei tuhoe. Ngai ithe witu mwena hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni tunyihanya ni ciaku matu-ini miaraho mega kigongona kia muci wa matu-ini tugikwambanania ona tugigutia muno Mũrungu wa Israeli ni tondu wa muthenya ungi warikia gutukinyaniria Mũrungu wa Israeli ona gutuhe kanya kangi nigetha tucamanie thiini wa gĩtĩo-inĩ kia Jehova haria tucamanagia nigetha tuigue baba matu-ini uria uratwarĩria kugerera maandiko maku matheru. Jehova matu-ini Ngai ni ndiragigucokeria ngatho na ngakũra ni wega Mũrungu wa Israeli ni tondu kuma hindi ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno kinyagia ihinda-inĩ rĩrĩ kĩgongona kia muci wa matu-ini ni tukuonete Mũrungu wa Israeli ni tuiguĩte baba matu-ini mugambo waku Mũrungu wa Israeli ni waranĩirie na ngoro citu ni uturutĩte ona tukagia na undu wa gutaũkwo makiria uhoro wĩgiĩ kiugo gĩaku Mwathani Ngai witu wa matu-ini Ngai ni ndiragigucokeria ngatho na ngagutia Mũrungu wa Israeli ni tondu ona wa mwiroreri wa Theophilus TV Mũrungu wa Israeli haria hothe atwamukagira ari ni tukoretwo baba matu-ini tutacamanĩtie kwa hinda thiini wa Bible study no kĩgongona kĩama no ni ucokete gutuhe mweke ũngĩ no gatukinyanĩria Mũrungu wa Israeli. Ndiroya undu ucio tari undu wa kawaida no ni ndiragigucokeria ngatho na ngakwĩra ni thengiũ Mũrungu wa Israeli ni tondu ni umenyereire mwiroreri witu ona ni umenyereire kĩgongona kia muci wa matu-ini na nikio watocoka gutucogomanithia miaraho ino kĩgongona kĩama nigetha tuthi na mbere na nigetha tuigue uria urenda kĩgongona kĩama tugithi kwambĩrĩria baba matu-ini miaraho ino miega kĩgongona kia muci wa matu-ini tutie kĩambĩrĩria kĩega gĩtagati Mũrungu wa Israeli na twacoka kũrĩkĩrĩria tũrĩ thĩinĩ waku Mũrungu wa Israeli. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mũrungu irona Jehova matu-ini Ngai nĩ ndĩragĩgũcokeria ngatho na ngakwĩra thengiũ Mũrungu wa Israeli nĩ ũndũ wa macini iria tũrahũthĩra thĩinĩ wa control room Mũrungu wa Israeli ona thĩinĩ wa baba matu-ini wa studio na Mũrungu wa Israeli matu-ini Ngai macini ciothe tũrahũthĩra kĩgongona kia muci wa matu-ini Ngai ndacikunĩkĩre na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo na ndacirigĩre na rũrigo maku waku wa roho mũtheru kĩgongona kia muci wa matu-ini reke tũgĩcihũthĩra wĩra-inĩ kĩgongona kia matu-ini Ngai reke ikorwo itheretio nĩwe Mũrungu wa Israeli na ciamũrĩtwo nĩwe Mũrungu wa Israeli matu-ini Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndĩragĩgũcokeria ngatho na ngakwĩra nĩ thengiũ Mũrungu wa Israeli nĩ tondũ ndĩna my camera person ona ndĩna my producer Mũrungu wa Israeli matu-ini Ngai ona Mũrungu
wa Israeli tondu nio maragacirithia tungata kigongona kia mahuthire o ta uria ungienda kigongona kia muci wa matini nyamatini Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twetia presence yaku Mũrungu wa Israeli na twetia roho waku mutharu kigongona kia muci wa matini. Tũhoya kunyiha muno Mũrungu wa Israeli wa mbere kigongona kia nyamatini Ngai. Tũhoya kwa gofo matini kigongona kia nyamatini Ngai utuike wa kuonekana Mũrungu wa Israeli nyamatini Ngai. Na kukuru tugiko tuthiete na mithira itarigene na wendi waku Mũrungu wa Israeli nyamatini Ngai. Tulekere mwahi na mwaganu maitu mothe Mũrungu wa Israeli mothe maria tu na tutoe kigongona kia muci wa matini. Tũhoya kurekerwo ona guthario niwe na tondu we ni wathuthuria ngoro citu na meciria maitu. Thuthuria baba matini ngoro citu ona meciria maitu mera we no miega kigongona kia nyamatini Ngai. Kungikinyanira kwina ndo ungitwicukira Mũrungu wa Israeli twaguthaitha kugera thakame ya Mũrungu wa Jesu Kristo iria ritikire mutharabaini kigongona kia nyamatini Ngai. Tũhoya guthambio na guthario niwe kigongona kia nyamatini Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Tũhoya gwitikirikana Mũrungu wa Israeli nyamatini Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Nikio ni ndagutia na ni ndatugiria ritwa rĩaku itheru na ni thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kuma we, na nie
ukite Noni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ tondũ nĩ mũnene nĩkĩo na ithuĩ tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake itheru na nĩgetha tumenye makĩria. Tũcemanagia nawe thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Gatano kwambĩrĩria thaa 8 nginya cikehanda thaa 10. Mwathani Ngai twaheo goci. Na mũthenya wa Alamithi na mũthenya wa Juma nĩ tũkoragwo na ũndũ ũkoragwo wa mwanya mũno. Nĩ tondũ tũkoretwo tũgĩstudy thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians nĩgetha tũkũre na mũthingi-inĩ wa kiugo kia Ngai. Na muthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twĩrĩganĩte twarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 3 na thĩinĩ wa chapter 3 nĩ tũrĩkĩtie chapter 1 na tũkarĩkia chapter 2 twĩ thĩinĩ wa chapter 3 na nĩ twamĩambĩrĩirie onokorwo tũtiamĩrĩkĩrĩirie. Na thĩinĩ wa chapter 3 niho ndakwĩrire atĩ twĩna two subtitles na title ya mbere yarĩ The Misery of the Gospel Revealed. Mwathani Ngai twaheo goci. Kana maũndũ marĩa matamenyekanĩte, maũndũ matarĩa matarĩho magĩtuĩka magũkunũrio nĩgetha makimenyeka kũrĩ andũ. Mwathani Ngai twaheo goci. Nayo title ĩngĩ yarĩ ya Prayer for Spiritual Strength. Ibuku rĩrĩa Ephesians chapter 3 ligayanĩtio maita merĩ na hĩndĩ atwaraga The Misery of the Gospel Revealed yambĩrĩirie kuma mũhari wa 1 nginya wa 13 na The Prayer for Spiritual Strength ĩkambĩrĩria mũhari wa 14 nginya mũhari wa 21. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ephesians tũkoretwo tũkĩona mũndũ ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩrĩ rĩa Ephesians nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Na hĩndĩ twathomaga ũhoro wa chapter 1 nyambe gũcokia thutha hanini nĩ ũndũ wa we wambanĩrĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wĩ mwerũ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ na nĩ tuonete maũndũ maingĩ megiĩ ibuku rĩrĩ rĩa Ephesians na tũkĩruta maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tondũ thĩinĩ wa chapter 1 nĩ twambire tũkiona nĩ yarĩ na 3 subtitles na title ya mbere yarĩ ũhoro wa ngeithi cia Paulo kana The Greetings. Mwathani Ngai twaheo goci. Nĩ yarĩ mũhari wa mbere na mũhari wa kerĩ. Naguo kuma mũhari wa gatatũ nginya wa 12 twathomaga ũhoro wa the spiritual blessings na nĩ twarorire tũkiona kwĩna irathimo 6 cia kĩroho. Mwathani Ngai twaheo goci. Na nayo ĩngĩ ya mũico yarĩ the Thanksgiving prayer. Yarĩ nĩ akoretwo ena ihinda rĩa Thanksgiving. Tũgĩcoka tũgĩũka thĩinĩ wa chapter 2 na rĩo twakorire ina 2 subtitles na title ya mbere tukiona thĩinĩ wa chapter 2 thĩinĩ wa title icio CCLA nĩ harĩ na ũhoro wa one in Christ na we are saved by the grace kana we are saved by grace through faith na one in Christ na we are saved by grace through faith yarĩ kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya mũhari wa 10 na gũkuma mũhari wa 11 tũgathiĩ ũguo tũkarĩkĩrĩria nginya mũhari wa 22 yarĩ being one in Christ. Mwathani Ngai twaheo goci. Na rĩu tũrĩ thĩinĩ wa chapter 3 niho ndakwĩrire atĩrĩrĩ twĩna nĩrakonda kwĩra twĩna title igĩrĩ The Misery of the Gospel Revealed na nĩ twathomire kuma mũhari wa mbere tũgĩkinya nginya mũhari wa kenda. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria mũhari ũcio wa 10 nĩgetha tũcoke wona twarĩkia ũguo tũthi Prayer for the Spiritual Strength ĩrĩa kwambĩrĩria mũhari wa 14 nginya mũhari wa 21. Mwathani Ngai twaheo goci. Na ndakwĩrire ngĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ mũthomi mwega kana nĩ ũkwenda gũtaũkwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, ndakwĩrire the first thing hĩndĩ ũra study the Bible kana hĩndĩ ũrenda kũrikĩra mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũkambaga ũkoya the scripture. Tũgire tũkũhũthĩra method ĩgwĩtwo SOAP method. Ũkamba ũkoya scripture ĩrĩa ũrathoma ta rĩu title ya mbere yambĩrĩrie mũhari wa 1 nginya mũhari ũcio wa 13 ukamba koya part iyo ukamithoma iyothe hamwe ugacoka ugathie mulaini kwa mulaini nigetha uhote gukorwo ugitaukwo muno makiria. Mwathani Ngai twaheo goci. Na nguona ari wega twambĩrĩrie gũthoma kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 1 tukinye wa 13 nigetha tucoke tutaukwo muno makiria haria twathomete na ni ũndũ wa we utakoretwo wi hamwe na ithuĩ nigetha utuike wa kunyita uria turathikana nigetha uelewe uria turakorwo tugika. Mwathani Ngai twaheo goci. Na nĩ ngũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 3 kwambĩrĩria mũhari wa 1 kana Efeso ĩretagwo Efeso na Gĩkũyũ Efeso wa gatatũ
Efeso 3 muhari wa 1 na tugukinya nginya muhari wa 13. Tuthome o kahora nigetha uthii ugitaukagwo kahora ndirakurire ha tutire koragwo na ihenya tuguthi o kahora nigetha ndukanogie ndwerirwo kana ndukanogie ndweiguire Mwathani Ngai tuhe ogoci ndugakona kigwatio. Mandiko ma Ngai magatwira atiriri ni undu ucio ri nie Paulo mundu muohe wa Kristo Jesu ni undu wanyu inyue andu a nduriri mungikorwo ni muiguite uhoro wa uramati wa wega wa Ngai uria hetwo ni undu wanyu na mugakorwo ni muiguite uria ndamenyithirio uhoro uria wahitho ni undu wa kuguuririo ni Ngai o ta uria ndamwandikire o kabere na ciugo itari nyingi na ni undu wa ciugo icio mwacithoma ni mukuhota kumenya uria ndakuukire uhoro-ini ucio wa hitho wa Kristo o ucio utonirio ciana cia kirindi hindi ya njiarwa ingi ta uria riu urikitie kuguuririo atumo ake atheru ona anabii ni roho naguo ni uyu ati andu a nduriri ni matuikite agai hamwe na ithui na ningi a mwiri umwe na ithui magagituika agwataniro imwe na ithui uhoro-ini wa kiraniro kiria kiarehirwo ni Kristo Jesu ni undu wa kuhunjaniria uhoro uria mwega naguo uhoro ucio niguo ndatuirwo ndungata yaguo ni undu wa kiheo kiria ndaheirwo kia wega wa Ngai o ta uria uhoti wake uhotithanagia othe amure nigetha muhari getacokera muhari ucio wa 8 nenie ndaheirwo wega ucio wa Ngai onie uria munyinyi muno wa aria othe amure nigetha hunjagirie ndurire iria ingi uhoro wa utonga wa Kristo uria utangituirika na nigetha andu othe mataukirwo nimuguuranirie wa uhoro uria wa hitho o uria ugacoka kuguuranirio o uhoro ucio watuire kuma o tene hitho-ini ya Ngai uria wombire indo ciothe na niguo ati ugi wa Ngai uria wa mithemba mingi umenyithagio riu anene aria mari o kuria iguru ona aria mari na hinya kuo na njira ya kanitha kuringana na uria atuire atanyite gwika kuma o tene thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu ucio ri niwe utumagiriria na agatuhotithia gukinya hari Ngai tutegwitigira ni undu wa uria tumwihokete ni undu wa uguo ri ndamuthaitha mutikae kurwo ni hinya ni undu wa maundu maria nyariragwo namo ni undu wanyu amu nimo matumaga mugie na gitio. Mwathani Ngai tuhe ogoci. Ndakwirire tuthome kahora na ni waigwa mandiko macio na ndakura ni twathomire muhari wa 9 na muthenya wa umuthi turambiririe muhari ucio wa 10 nigatha tuthi na mbere tuigue maundu maria Paulo agereire na maundu maria endaga andu aya a Efeso na mithirire endaga makorwo magithina. Mwathani Ngai tuhe ogoci. Muhari wa 10 mandiko magatwira atiriri na niguo ati ugi wa Ngai twambirie muhari wa 9 nigetha tutaukirwo makiria na nigetha Ngai atuteithie kitambire muhari wa 8 nigetha hau hena koma nyingi muno tuona twambirie muhari wa 8 nituko tugitauko makiria nenie ndaheirwo wega ucio wa Ngai onie uria munyinyi muno wa aria othe amure nigetha hunjagirie ndurire iria ingi uhoro wa utonga wa Kristo Jesu uria utangituirika. Mwathani Ngai tuhe ogoci. Paulo arauga ati niwe waheirwo uhoro wa utaukira uyu wa kiugo giki kia Ngai kana niwe waheirwo atumirwo nigetha athie kahunjiria andu kana nigetha amarute kiugo giki kia Ngai. Na Paulo hindi arauga ati ari munyinyi twarorire tukiona akirora ari munyinyi Paulo wa mbere we ni mwito etitwo na guti undu
ati wa kuigirira eigirire kana keigirira taito kana agiukira rucino rumwe agitua matua maguthi gukora kihunjiria andu uhoro uria mwega kana agiukira rucino rumwe akiuga ni aguthi kuhunjia kiugo kia Ngai no undu uyu agairwo kuma giti-ini kia unene ni tondu ni Ngai wa mwamurire na niwe wa muthurite ni tondu kutungicoka thiini wa chapter 2 haria tuonire hindi ria Paulo etirwo ati ni mari njira-ini mari na arata ake na riria mari njira-ini utheri munene muno ukiuma na iguru makigwa thi na riria magwire akigwa mugambo ukimwariria uguo ti kirindi kiria mari nakio ona ti andu aria mari nao maiguire mugambo ucio nowe niwe waririo na mugambo agituika wa kugarurukira mwathani kana agituika wa gucenjia mithiire yake ni tondu ni tuonire ati Paulo hau kabere na etagwo Saulo ali munyariri wa ndungata cia Ngai mwathani Ngai tuheo goci na riria aririo na mugambo wa Kihibirania agiro okire erugamie na maguru make na riria okirire kirugamie na maguru make niguo eriro athi kuria Ngai akumutuma na tore ndumiriri iria Ngai akumwihokera atuike wa gutora mwathani Ngai tuheo goci na hindi ya tororaga uhoro ucio nindakwirire ati ni hinda riaku we tiga kwirora uria utarie no wirore wona nduri na mbeca ndwagirire kuhunjia kiugo kia Ngai no wone nduri na maundu manene kana no wone ndungituika mundu wa kuheka gitio no riri Ngai abataritie ni ngoro yaku we ndabataritio ni indo ciaku ndabataritio ni ciuga ni kiuga giaku kia mwiri no ngoro yaku ni abataritie ni rucino rwega mwathani Ngai tumemea miega mwathani Ngai tuheo goci ngacokeria Ngai ngatho ni tondu Paulo ndatamburire maundu maria ari namo ndatamburire ati we ari no ni gwitikira etikirire mwito kana ni gwitikira etikirire nigetha atuike wa gutumirwo ni Ngai uria angiendire kumutira mwathani Ngai tuheo goci Kwa gukora muthenya wa muthi ni woraririo ciugo ici ni tondu Ngai ni biabataritio niwe na ti hinda ria kurugamia itomi mbere ya Ngai ti hinda ria kuga ndukoragwo na nguo nyingi ti hinda ria kuga nduri na ngari ya guthi kuhunjia kiugo kia Ngai ti hinda ria kuheana itomi cia maundu matiganite mwathani Ngai tuheo goci ni tondu ti icio ciaku abataritio nicio no abataritio ni ngoro yaku Paulo areyona ari munini muno kana ndariambite kwiyaga ni undu wa horo uyu wa Ngai mwathani Ngai tuheo goci na maita maingi na ndakwirire horo wa gukua mutharaba hindi ciothe hindi atugukua mutharaba wambe ni kwamba kwiyaga kana tukenyihia nigetha tutike gukua mutharaba tondu tungiyona na tuyambarari gutiri handu tungikora tugithie mwathani Ngai tuheo goci uguo Paulo ni ataukitwo na akamenya no ambire eyage nigetha nambe enyihie nigetha ahote guthi na mbere no tungata uyu Ngai aramwitira mwathani Ngai tuheo goci mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiri muhari wa kenda na nigetha andu othe mataukirwo na maguranirio na nigetha andu othe mataukirwo na maguranirio muguranirio wa uhoro uria wa hitho o uria ugacoka kuguranirio o uhoro ucio watuire kuma o tene hitho-ini ya Ngai uria wombire indo ciothe mwathani Ngai tuheo goci turonire na nikio turamiheire title the mystery of the gospel being revealed kana uhoro uyu wa hitho utamenyekanite niwe guuririo Paulo nigetha aguuririe ndungata cia Ngai niwe guuririo Paulo nigetha aguuririe andu aria magwitikira Kristo na magwitikira honokio wa Jesu Kristo mwathani Ngai tuheo goci na nikio muthenya wa muthi nituguranirio ni uhoro ucio wa guuririo Paulo kana ndumiririo nitukinyiriire muthenya wa muthi na nikio turauga Jesu ni mwathani muthenya wa muthi na nikio turetikira Kristo ari muhonokia witu mwathani Ngai tuheo goci Paulo atumitwe nigetha athi akaguriria akahe ni tondu ni aguriria uhoro ucio athi akamaruta nigetha magie na gutaukurio uria tureka muthenya wa muthi ati tucamanitie thiini wa gituomba-ini kia Jehova ni tondu kwina maundu maingi muno turenda gutaukwo megie kiugo kia Ngai mwathani Ngai tuheo goci noguo niguo Paulo ekaga kuruta andu aya nigetha mataukirwo muno makiria uhoro wigie kiugo kia Ngai na muhari wa 10 mandiko makauga atiriri na niguo ati ugi wa Ngai uria wa mithemba mingi umenyithagio riu anene aria mari okuria iguru ona aria mari hinya kuo na njira ya kanitha mwathani Ngai tuheo goci ati na nigetha ugicio wa Ngai
Ũgĩ ũcio tũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke agũtaũkwo, kana ũgĩ ũcio wa Ngai tũrenda kũmenya mũno makĩria, nĩguo Paulo ameraga atĩ nĩgetha ũgĩ ũcio wa Ngai wa mĩthemba mĩingĩ, nĩ tondũ ũgĩ wa Ngai nĩ wa mĩthemba mĩingĩ mũno, nĩguo ameraga atĩ ũgĩ ũcio wa Ngai wa mĩthemba mĩingĩ ũtuĩke wa kũguũrĩrio anene arĩa marĩ kũrĩa igũrũ, ona marĩ na hinya kuo na njĩra ya kanitha. Mwathani Ngai tũheo goci. Harĩ ũndũ ũmwe ngũtaũkagwo ũhoro wĩgiĩ njĩra ya kanitha, kana ũhoro wa gũtaũkĩrwo mũno makĩria, nĩ tondũ mahinda marĩa Jesu Kristo ambirwo harĩa mũtharaba-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa atuĩkana gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatuĩkire gĩa gwatũkana, na maandĩko nĩ matwĩraga wega mũno, kana nĩ tũgĩaga na ũhoro wa gũtaũkwo. Tene kanitha iria ciakoragwo cirĩ kuo mahinda macio ma tene, nĩ gwakoragwo thĩinĩ wa altar yakoragwo ĩnjirigĩre. Ndũngĩonire the priest kana ndungata ya Ngai kana mũthĩnjĩri Ngai ena hau thĩinĩ, inyuĩ mwakoragwo mwĩ mwena wanyu, nao athĩnjĩri Ngai he mwena ũrĩa makoragwo marĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo gũtiarĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo mũkĩonana, no maandĩko nĩ matwĩraga wega mũno atĩ nakĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũkana, na rĩrĩa gĩatũkanire, ũguo the priest na andũ aya angĩ magĩtuĩka agũkorwo nĩ maronana, na that was a symbolic kana ya symbol ya kuonania atĩ ona ithuĩ nĩ tũhetwo that power and authority that we can go before God, na tũthaithe Ngai wa matu-inĩ tũtakũgerera athĩnjĩri Ngai kana tũtakũgerera atĩ no wĩte Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na atuĩke wa gũkũigua. Ndũrabatara gũtinda ũkĩgerera harĩ ndungata ya Ngai atĩ ũthiĩ ũkamwĩre hoera ũndũ fulani nĩgetha Ngai aigue, no ũthiĩ mbere ya Ngai na ũhoe ũndũ ũcio na Ngai atuĩke wa kũigua. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩkĩo gĩtama gĩkĩ kĩa hekarũ gĩatuĩkire gĩa gũtũkana, na nĩkĩo nake Paulo oka atũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ maũndũ macio ma hitho wa Ngai atĩ nĩ marĩmenyithagio makanitha. Mwathani Ngai tũheo goci. Kana mamenyithagio na kanitha wa Ngai nĩ mũthenya ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Ndakwĩrire na nĩngwĩraga maita maingĩ atĩ kanitha ũrĩa mũnene mũno ti nyĩmba icio tuonaga ciakĩtwo, icio cia mahiga, icio cia mabati, icio ciakĩtwo cia mĩthemba ĩtiganĩte, no kanitha ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ ngoro yaku. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo nĩ kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, nĩguo ũtuĩkĩte wa kũguũrĩrio maũndũ maya ma hitho kana maũndũ maya ma ũgĩ wa Ngai nĩmo tũguũrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũnganĩte haha nĩgetha tũmenye makĩria ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, kana nĩgetha tũtaũkwo mana makĩria ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo tũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe tũngĩkorwo tũkĩrũgamia kana tũngĩkorwo tũkiuga nĩ tondũ gĩtama nĩ kĩatũkanire na ũhoro ũyũ nĩ wamenyithirio ona kanitha wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũhoro wa ũgĩ ũyũ wa Ngai nĩ tũtaũkĩtwo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ, kana twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ mahinda marĩa Paulo arekirio nĩgetha athiĩ akahunjĩrie andũ ũhoro ũyũ mwega, kana nĩgetha akĩere andũ ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ ithuĩ tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ tũgĩte na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo mũno makĩria. Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, tũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter 1 kwambĩrĩria mũhari ũcio wa 12. Petero 1 Peter chapter 1 and verse 12. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, na nĩo maguũrĩirio atĩrĩ atĩ to ũndũ wa ene no nĩ ũndũ wanyu mũtuĩtwo ndungata cia kũheana maũndũ o marĩa mũrĩkĩtie kũmenyithio rĩu nĩ ũndũ mũhari ũcio 12 maandĩko maratwĩra atĩrĩ, nao nĩo maguũrĩirio atĩ to ũndũ wao ene, atĩ ũhoro ũyũ ndwaguũrĩirio Paulo ona andũ a kanitha ene. Mwathani Ngai tũheo goci. No maandĩko nĩ matwĩra wega mũno, no nĩ ũndũ wanyu mũtuĩtwo ndungata cia kũheana maũndũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ no nĩ ũndũ wanyu. Ũguo nĩ niĩ nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũtuĩtwo ndungata cia kũheana ũhoro ũyũ mwega, nĩ tondũ nĩ tũmenyithĩtio kana nĩ tũrutĩtwo na tũgataũkwo, na nĩkĩo ndĩhaha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na gũtaũkwo mũno makĩria, nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ ndũĩ ũndũ ũrĩa Ngai agakwĩhokera kana nĩwe ũgakorwo atuĩte wa gũthiĩ kũruta andũ angĩ ũhoro ũyũ, nĩ tondũ nĩ tũtuĩtwo ndungata cia kũheana maũndũ o marĩa marĩkĩtie kũmenyithio rĩu nĩ andũ arĩa mana mũhunjĩria. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ nĩ tũhetwo
nĩ tondũ ithuĩ nĩ gĩturarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ maũndũ macio nĩ maguũranĩirio andũ arĩa manatũhunjĩria. Mwathani Ngai tũheo goci. Andũ arĩa manatũhunjĩria nĩ arĩkũ? Nĩ ahunjĩre tũthia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai magatũhunjĩria. Rĩmwe twana tũ nĩ tũthiaga tũgekora twĩ crusade-inĩ tũgakora andũ maratũhunjĩria matwĩra ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ona niĩ ndũgamĩte mbere yanyu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhunjia ndĩrahunjia ũhoro wa ũhoro ũyũ mwega. Nĩ tũkoragwo na our bishop, our reverend, ona andũ angĩ aingĩ arĩa matũhunjagĩria ũhoro ũyũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Tũtingĩheana gĩtũmi tuge tũtigwĩte nĩ tondũ nĩ tũhunjĩirio, kana uge ndũgũthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai angĩkwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũhunjĩirio. Na ũhoro ũyũ maandĩko matwĩra wega mũno atĩ ũguũrĩirio arĩa matũhunjagĩria. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo ndũrĩ na kĩgwati kuuga atĩ ndũiguire kiugo kĩa Ngai, kana ndũgũthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri ya Ngai, kana ndũgũthiĩ kũhunjia nĩ tondũ ndũiguĩte. Wanahunjĩrio na nĩ wĩiguĩtie ũhoro na matũ maku. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa manatũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega magĩtaaragwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũtũmĩtwo umĩte igũrũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũhoro ũyũ ndũheanagwo ro ũguo, ndũngĩũkĩra rũcinĩ rũmwe atĩ ũthiĩ ũkahunjia kiugo kĩa Ngai. No nginya ũkorwo wĩna Roho Mũtheru thĩinĩ waku ũrĩa ũkũdirectaga na ũrĩa ũtũteithagia gũkorwo tũgĩtaũkwo ũhoro wa kiugo mũno makĩria. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, namo maũndũ macio nĩmo araika mendaga mũno kũmacũthĩrĩria. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ maũndũ macio ma ũhoro ũyũ mwega kana maũndũ maya ma kũhunjia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩmo araika mendaga mũno gũkorwo makĩmacũthĩrĩria. Ũguo ona araika marĩ kũrĩa matu-inĩ kana marĩ kũrĩa guothe makoragwo nĩ makenaga mũno rĩrĩa maracũthĩrĩria kana maraigua andũ mararia kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai atũteithie nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ gũkoragwo na mũraika wa gũkorwo agĩkũcokia riboti ya maũndũ marĩa wĩkaga. Mwathani Ngai tũheo goci. Na maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Aroma, tũrĩ mũhari ũcio wa 10, thĩinĩ wa Romans 11 chapter 33. Aroma 10 mũhari wa 33. Romans 11:33 ni Aroma 11 mũhari wa 33. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, ũũgĩ wa Ngai onaguo ũmenyi wake rĩ matikĩrĩ maingĩ na mariku, matuĩro make kaĩ matingĩcarĩka gĩtũmi kĩamo, mĩgendere yake nayo kaĩ ndĩngĩtuĩrĩka. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ ũũgĩ wa Ngai onaguo ũmenyi wake matikoragwo me maũndũ maingĩ, nĩ maũndũ manini mũno no na ti mariku. Mwathani Ngai tũheo goci. No rĩrĩ matuĩro make kaĩ matingĩcarĩka. Gũcarĩka ngwĩciria nĩ kũminjũka, kana ũrĩa tuonaga ũngĩgũtha kĩndũ gĩa cuma ũrĩa kiumaga thande igatuĩka cia kumĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcarĩka. Kana hihi arĩa manakorwo kũndũ kũgethagwo mboco kana ndengũ, ũngĩhĩndĩa ciroma ci harĩa njarĩ nĩ ũigua tũnyamũ tũu tũkĩgamba twa cigĩtuĩka cia kuma, kana arĩa manaruga popcorns. Ũhoro ũcio wa kũrũga gĩthemba kĩu nĩkuo gwĩtagwo gũcarĩka. Atĩ matuĩro make matingĩcarĩka. Mwathani Ngai tũheo goci. Matuĩro make matingĩcarĩka ta nyamũ icio ũrĩa atũtuagĩra cira, kana ũrĩa atũtuagĩra ti gũcarĩka ũguo gũcarĩkaga. Mwathani Ngai tũheo goci. Gĩtũmi kĩa matingĩcarĩka gĩtũmi kĩamo, mĩgendere yake nayo kaĩ ndĩngĩtuĩrĩka. Ona mĩgendere ya Jehova gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩtuĩria. Nĩ maita maingĩ mũno twanoya moge kana tũkoya mahinda tukienda kumenya mikire ya Ngai ya maundu kana tukienda ku understand Ngai muno makiria no tugekora limwe nitukoraga tukifuru tugakorwo tutirataũkwo muno makiria Mwathani Ngai tuheo goci ni tondu migendere yake ndĩngĩtuĩrĩka kana njĩra cia Ngai citingĩtuĩrĩka onayo mikire yake ya maundu ndĩngĩtuĩrĩka Mwathani Ngai tuheo goci maandiko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ muhari wa 11 Mwari 11 maũndũ maandiko magatwĩra atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa
atũire atũnyitĩte na kũringana na ũrĩa atũrĩte atanyĩte gwĩka kuma o tene thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ndakwĩrire atĩ mũbango wa Ngai kana muoroto wa Ngai kuma kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ombire Adam amũmbire nĩgetha mũndũ amũgocithagie na mũndũ atũre mũthingu na matũrie ngwatanĩro yake, tũtũrie ngwatanĩro itũ na Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũguo nĩguo warĩ muoroto wa Ngai kana nĩguo wendi wa Ngai kuma ũmbi-inĩ wa thĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ũguo wendi wa ngoro yake kana wendi wake kuma harĩa maũndũ marĩa atanyĩte kuma kĩambĩrĩria, maũndũ magathi na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, ũcio rĩ nĩwe ũtũmagĩrĩria na agatũhotithia gũkinya harĩ Ngai tũtegwĩtigĩra atĩ Jesu Kristo nĩ ũtũteithagĩrĩria gũkinya harĩ ithe kana gũkinya harĩ Ngai tũtegwĩtigĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na tũgĩtaũkwo nĩ mũraimo harĩ ũcio wa 12 makĩria rĩ, maandĩko ma Ngai nĩ mangenagia mũno kana matũteithagia gũkorwo Jesu Kristo kana Ngai arutire mũrũ wa Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ arĩ igongona nĩ tondũ nĩ hakinyire handũ. Ndakwĩra kuma kĩambĩrĩria Ngai muoroto wake kana wendi wake endete ngwatanĩro yake na mũndũ makorwo marĩ ahakuhĩ mũno, kana nĩ endete mũndũ atũre athiĩte na mĩthiĩre ĩrĩa ĩrĩmũkenagia na nĩgetha matũrie ngwatanĩro ĩyo. No nĩ hakinyire handũ mũndũ akĩingĩria mehia magĩtuĩka akwamũranwo kana ngwatanĩro yake na Ngai ĩgĩtuĩka ya kũnyihanyia. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na nĩkĩo arutire mũrũ wa Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa yakoretwo ĩthirĩte kana ngwatanĩro ĩrĩa yakoretwo ĩnyihanyihĩte ĩtuĩke ya gũcokereria. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai nĩ matwĩra wega mũno ati kuma o tene thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ati na nĩ through Kristo Jesu tũhotaga gũkinya harĩ ithe witũ tũtagwĩtigĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩkĩo tugaga Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia nĩ tondũ we ũhonoketio nĩ Jesu Kristo. Ndũngĩigua guoya kana ndũngĩkorwo nĩ tondũ Kristo Jesu arĩ thĩinĩ waku, ndũngĩigua guoya kana ndũngĩkorwo ũtarĩ na hinya gũkorwo ũgĩthiĩ harĩ ithe witũ. Na hĩndĩ twathomaga ũhoro wa chapter 1 harĩ maũndũ twarorire tũkĩona ati hĩndĩ ĩrĩa twamũkĩra Kristo Jesu arĩ mũhonokia, ngwatanĩro ĩrĩa ĩtararĩ ho gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai nĩ ĩtuĩkaga ya gũcokereria. Na gwacoka gũkaga kageo nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa mwanya mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũtuĩkaga arithi kana nĩ tondũ we are being adapted tũgatuĩka tũrĩa twĩna mehia rĩ nĩ harĩ tũtikoragwo tũrĩ a ngwatanĩro ya andũ arĩa atheru kana tũtikoragwo tũrĩ a ngwatanĩro ya andũ arĩa athingu. No hĩndĩ ĩrĩa twĩtĩkĩra Kristo Jesu tũgatuĩka nĩ twatuĩka a gũturanĩrwo a gũtuĩka a thiritũ ya Kristo Jesu na tũgakorwo nĩ twatuĩka a rũru rwa andũ arĩa athingu oho arĩa maikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ithe. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ũguo hena ũhoro ũcio wa gũcokererio, ũhoro wa ngwatanĩro ya kĩambĩrĩria ĩrĩa ĩtararĩ ho ĩgatuĩka ya gũcokererio. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Maandĩko magathi na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũmwĩhokete ũcio rĩ nĩwe ũtũmagĩrĩria na agatũhotithia gũkinya harĩ Ngai tũtegwĩtigĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũmwĩhokete. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Hĩndĩ ĩrĩa wehoka Jesu Kristo nĩ wĩhokete awa. Nĩ tondũ wena mũthenya twathomire maandĩko magĩtwĩra atĩrĩ atĩ angĩkorwo ndũngĩathĩkĩra mũriũ rĩ ona ithe ndũngĩmwathĩkĩra ũrĩa ũmũtũmĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Nĩgetha wathĩkĩre ũkorwo nĩ wathĩkĩrĩte ithe no nginya wambe wathĩkĩre mũriũ ũrĩa areketi, no nginya wathĩkĩre mũrekio. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na he maandĩko twarorire thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo tũkĩona atĩ hĩndĩ he mũndũ ũmwe warĩ na mũgũnda handũ na hĩndĩ ĩrĩa arĩ na mũgũnda wake wa mĩthabibũ agĩtũma ndungata ciake agĩkorwo mũndũ ũcio nĩ athiaga thabarĩ agĩtiga aharĩrĩria mũgũnda wake na akĩhanda thabibũ o iria njega mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na rĩrĩa ahandire thabibũ iria njega nĩ acokire agĩĩta andũ akĩmanengera mũgũnda ũcio kana akĩmakombarithia mũgũnda ũcio nowe okage kũgĩra maciaro na akĩthiĩ thabarĩ. Na rĩrĩa athire thabarĩ ngwĩciria nĩ agĩtarĩrĩire akĩona ihinda
ria gukorwo akigetha kana ria magetha ne ikinyu agituma ndungata imwe ithi thiini wa mugunda uria wake nigetha ikamugirire maciaro na riria atumire eri riria mathire umwe agituika wa kugurario nake uria ungi makimuraga Mwathani Ngai tuheo goci na riria acio maregire gucoka agituma angi aingi kuriria atumite haria mbere na riria mathire thiini wa mugunda uria wa mithabibu andu aria mehokeirwo mugunda ucio kana aria matigeirwo mugunda ucio makinyita andu aria makimekotore mekiri andu aria mbere Mwathani Ngai tuheo goci na ria mwisho agituma murio na riria atumire murio magithi makirana uyu niwe ugatuika mugai wa indo cia ithe Mwathani Ngai tuheo goci makimunyita makimuhura na makimwagararia nja wa rugiri makimuraga Mwathani Ngai tuheo goci na hindi ria mamuragire mundu ucio ni agicokire agioka gukirora indo ciake Mwathani Ngai tuheo goci onake Ngai hindi ria twamukira Kristo Jesu ali muhonokia witu kana twetikira kuringa guthi na mithiere yagereire kana ria turarutwo neo ni Paulo ni hindi ni tukorwo tugicreate a good relationship gatagati-ini gaitu na Ngai Mwathani Ngai tuheo goci na muhari wa 13 maandiko magatwira atiriri ni undu wa uguo ri ndamuthaitha mutikae kurwo ni hinya ni undu wa maundu maria nyariragwo namo ni undu wanyu Mwathani Ngai tuheo goci Paulo ni agereire ruo runene muno ni tondu ona mahinda maya araria thiini wa ibuku ria Ephesians Paulo ni muoho wa Rome no hari undu mweungenagia wa thiini wa Paulo ni tondu gukorwo ohetwo ni watho wa Rome ri kugutie tumago oro ni hinya ni tondu ni amenyaga uria egiritanĩtie nake ni Kristo Jesu Mwathani Ngai tuheo goci na maita maingi ni arakorwo akiuga ati ni undu ucio ri ni Paulo mundu muhe wa Kristo Jesu Mwathani Ngai tuheo goci ni undu wanyu ni akoretwo akigerera ihinda ria riritu muno kana ni akoretwo akihergerera ruo runene ni undu wa kiugo kia Ngai na nguri wa bioririkane Paulo ali munyariri wa ndungata cia Ngai na etagwo Saulo no hindi ria amukirire mugambo wa Kristo Jesu kana hindi aiguire mugambo wa Ngai ukimwariria na yitikira gutura ndumiriri iria eritwo atware ri hindi yo agitiga wa gucenjeria ritwa na yitwa Paulo agituika kuhunjia kiugo kia Ngai no Paulo ni agereire ihinda ria riritu muno ni undu wa kuhunjia kiugo kia Ngai na ni ahurirwo ni ekirwo maundu maingi muno no riri ndakuire ngoro na nikira mera atiriri ni undu wa uguo ri ndamuthaitha mutikae kurwo ni hinya Mwathani Ngai tuheo goci ni umagiriria andu aya a Efeso na kamera matikorwo ni hinya ni undu wa maundu maria ageragira limwe ni tugeragira maruo kana tukagerera mbara-ini nyingi ni undu wa horo uyu wa Ngai taru mahinda maya turi mahinda ma marigiririo na ni mahinda mena mbara nyingi muno ni tondu uria mehokete Ngai na aria maratungata Ngai na mana no thigu no tharu no horo wama mena mbara nyingi muno Mwathani Ngai tuheo goci ni tondu ni mararumwo ni maranyururi ona ni marahuthio ona kundu kungi agimane ko maundu mangi ona mena magigi ni undu wa Kristo Jesu na rire tihinda ria kurwo ni hinya ona ndi ha ngomereria muthenya wa umuthi otoria Paulo omagiriria kanitha wa Efeso ati tihinda ria kurwo ni hinya kana ria kuina magoro ni tondu wa mari gukorwo kigerera ni undu wa Kristo Jesu wabenda kuriria ti wira wa Ngai nduhanini na wako ona hanini no ni uri marihi Mwathani Ngai tuheo goci hindi uratungatira Ngai ti wira wa tuhu hindi uratungatira Ngai na ngoro iyendeire ti wira wa tuhu muthenya ile turarori horo wa gutungatira Ngai with passion and love Mwathani Ngai tuheo goci ni turutono na ndungata nyingi cia Ngai mana tungatira Ngai mari na wendo mwingi na mena passion ti undu wa kiria makugini kuma gutungatira Ngai no ni tondu uguo niguo kubatie Mwathani Ngai tuheo goci na muthenya wa umuthi reke tutungatire Ngai ni mani tukugerera maruo no tutigatuika kurwo ni hinya kana tutike gukua ngoro Mwathani Ngai tuheo goci na nikio Paulo omagiriria kanitha uyu akamera matikae kurwo ni hinya ni undu wa maundu maria anyariragwo namo ni tondu ni anyariragwo limwe na waya kuona mundu akinyarirwo ni undu wa horo uyu wa ma na ugi atiriri angikorwo ngani aranyarirwo ni undu wa kiugo kia Ngai ri ni horo wa kiugo kia Ngai ni ndiri hau Mwathani Ngai tuheo goci tutibatie kurwo ni hinya kana kuina magoro ni undu wa kuona ndungata cia Ngai maundu maria mageragira maritu kana wa kuona ndungata cia Ngai maruo maria mageragira ni hinda ritu ria kwihe hinya nigetha tucikia guthi na mbere ni hinda ritu ria guthi na mbere no ti ria gukua ngoro namo ni undu wanyu amu nimo matumaga mugie na gitio Mwathani Ngai tuheo goci
ati maundu macio kana ndungata cia Ngai hindi ciagerera maruo nicio citumaga makagĩa na gĩtĩo, kana hindi wagerera ruo ni ndu wa wĩra ũyũ wa Ngai, kana ni ndungata ũyũ wa Ngai, ucio niguo ũgũtũma ũgĩe na gĩtĩo, ucio niguo ũndũ ũrĩa ũgũtũma ũtuĩke wa gũtĩĩka. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai arotũteithia tũtikorwo nĩ hinya ona kana tutike kuinama ngoro, no reke tuthie na mbere na kũnja kiugo gĩkĩ nĩgetha tutike agũthiĩ na mbere na gũtĩĩka. Mwathani Ngai tũheo goci. Reke tukirĩe ro hanini na tũgĩcokereria nĩ tũkũratha spiritual strength. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane
tuhotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ ngatho nĩ twacokereria na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ tũgũkoretwo twarora harĩa tũgũtigĩrĩire, na nĩ ndĩrakorirwo we wambanĩria na ithuĩ ndagĩka ici. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians, kana nĩ tũkoretwo tũkĩdig deeper to the word of God, na twambĩrĩirie na ibuku rĩa Ephesians kũrĩa tũthomete nĩ tũrĩkĩtie chapter 1 tũkarĩkia chapter 2, na tũtanathiĩ break tuma thĩinĩ wa chapter 3, na nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatigithĩirie mũhari-inĩ wa 10 nĩ twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũhari ũcio wa 10, na tũrĩ thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova harĩa tũcamanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Gatano kwambĩrĩria thaa 8 tũgathiĩ ũguo nginya cikehanda thaa 10. Mwathani Ngai twaheo ũgooci, na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ephesians, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 3 mũhari ũcio wa 13 tũgĩthiĩ break. Maandĩko ma Ngai makorwo matwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ndamũthaitha mũtikae kũũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nyariragwo namo nĩ ũndũ wanyu. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Paulo nĩ akoretwo agĩthaitha kana akĩarĩria andũ aya a Efeso, kana ng'ondu ciarĩithagia, kana andũ arĩa akoretwo akĩruta kiugo kĩa Ngai na njĩra ya ũhoreri mũno, na nĩ ameraga atĩ matikae kũũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ageragĩra nĩ ũndũ wao, kana nĩ ũndũ wa maruo marĩa ageragĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩhunjia ũhoro ũyũ mwega, kana nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩruta wĩra ũyũ etirwo nĩ Ngai nĩgetha atuĩka wa kũruta. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na tũgĩthiĩ break nĩ ngwĩrire ndakwĩra atĩ onawe wĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa tungata ũrĩa ũratungatĩra Ngai naguo, mati mahinda ma kũũrwo nĩ hinya kana magũkua ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũragerera. Nĩ tondũ nĩ ngwĩrire mahinda maya tũrĩ mahinda ma marigĩrĩrio marĩa andũ a Ngai mena mbara nene mũno na maragerera maruo-inĩ maritũ, ona makoretwo makĩhinyĩrĩrio, ona makĩhũthio na magatuĩka a kũnyararwo. No maya ti mahinda ma gũkua ngoro kana ma kũũrwo nĩ hinya, nĩ tondũ maũndũ macio nĩ matũmaga mũndũ agĩe na ũhoro ũcio wa gũtĩĩka, kana hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa kũũmĩrĩria, watuĩka wa gwetera ihinda rĩa Ngai nĩ ũtuĩkaga wa gũtĩĩka. Mwathani Ngai twaheo ũgooci. Na tũgĩthiĩ part ĩngĩ yake nĩ tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrĩkĩrĩria ũhoro wa part 1, na ndakũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 3 tũrarĩ na 2 subtitles, na ũndũ wa mbere ũrarĩ the mystery of the gospel being revealed, ati maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ magĩtuĩka makumbũka. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ kana subtitle ĩngĩ ya kerĩ, Yuma prayer for spiritual strength. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na thĩinĩ wa mũthenya wa Alamithi na mũthenya wa Jumaa nĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndakwĩrire atĩrĩ hĩndĩ tuya scriptures
tugathoma kahora nigetha tugicoka guthina muraini kwa muraini ugakorwo ugitaukwo wega nigetha ndukanaugwe ndweru kana handu hau ndwaiguire Mwathani Ngai tuheo goci na riu tuli thiini wa gitina giki gia keri kiihoya riri ria gwikirwo hinya kana ria ikiihoya riri ria gwitia hinya Mwathani Ngai tuheo goci na maandiko ma Ngai maratwira atiriri ni tondu the mystery of the revealed gospel ilale kuma mu verse 1 ya Ephesians chapter 3 turathi uginya muhari wa 13 na iwe ndoigia prayer for spiritual strength niwe gukoro kiambiriria thini wa muhari wa 14 ginya muhari wa 21 na maandiko ma Ngai magatwira atiriri muhari wa 14 undu ucio nagu niguo utumaga nduririe ithe witu ndu owe uria uhoro wothe wa gwitwo baba gwetanitio nake kuria iguru o na guku thiri ngamuhoyaga ati kuringana na uria lili wake uingihite ri etikire kumwikira hinya o mundu niguo mundu wanyu wana thiini agie na uhoti undu wa kuheo roho wake nigi ati Kristo atulaga ngoro-ini cianyu ni undu wa uria mwitikitie nigetha muhandwo mugie na miri thiini wa wendani na mugakwo gitina-ini kiaguo na tondu ucio muri hamwe na andu aria othe amure muhotithitio kwigwatira wega wendani wa Kristo uria waramite na uria uraihite na uria uthiite na iguru na uria urikite na thi na mumenye wega o wendani ucio ukirite kumenya guothe nigetha muiyuru wothe wa Ngai na riri we uria uhotaga gwika maundu na agakiririria muno maria mothe tuhoyaga ona maria twiciragia ni undu wa uhoti wake uria urutaga wira thiini witu ri owe ucio urogocwo thiini wa kanitha na thiini wa Kristo Jesu o ginya njiarwa-ini ciothe tene na tene amen. Mwathani Ngai tuheo goci ni tomba tuya scripture itu na twathoma he hothe nguri turithiaga o kahora nigetha tugie na horo cio wa gutaukwo kana nigetha tumenya makiria kiugo giki kia Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci riu tungicoka hale muhari wa 14 maandiko ma Ngai matwira atiriri undu ucio niguo utumaga nduririe ithe witu ndu. Mwathani Ngai tuheo goci na undu ucio ni uriku tungirora thiini wa muhari cio wa 13 maandiko ni matwira wega muno ati ni undu wa uguo ri ndamuthaitha mutikae kuikurwo ni hinya ni undu wa maundu maria nyariragwo namo ni undu wanyu amu nimo maturaga magie nio matumaga mugie na gitio. Mwathani Ngai tuheo goci na haha ni turona riri riari ihoya ria Paulo na riria gwiciragia uhoro wa muraini uyu Paulo ndirona ari mundu wari wa mwanya muno kana ari ndungata yari ya mwanya muno kana ona mwito uria etitwo naguo wari mwito wa mwanya muno na nigwiciragia twana ko tugiciria kana twona igua uhoro wa the true shepherd kana muriithi mwega. Mwathani Ngai tuheo goci ni tondu mundu uyu gwitwo Paulo ni kwihokerwo ehokeirwo kanitha ni kwihokerwo ehokeirwo ciana cia Ngai ni kwihokerwo ehokeirwo ng'ondu arithie. Mwathani Ngai tuheo goci na ng'ondu ici ciake ni acithaithaga muno na kunginia meraga na njira ya uhoreri muno ona niaga mahinda maingi agikorwo agithaithanira ng'ondu ici ciake kana agikorwo agithaithanira kanitha uyu wa Ephesians. Mwathani Ngai tuheo goci nigetha magie na hinya nigetha Ngai amekirage hinya wa gukorwo magithie na mbere na ria gwiciragia uhoro wa muriithi kana a shepherd ni kwiyuragia kiuria wa mbere who is a shepherd kana no muriithi. Mwathani Ngai tuheo goci muriithi ni mundu wothe ukoragwo ehokeirwo kwaya gukorwo wihokeirwo andu kwaya gukorwo wihokeirwo ruri rwa ng'ondu kwaya gukorwo wihokeirwo ruri rwa mburi ona kana rwa ng'ombe. Mwathani Ngai tuheo goci no ni mundu ukoragwo ehokeirwo akoneka mundu no ehokeke gukorwo akimenyera ruri rwa ng'ondu gukorwo akimenyerera ciana ici cia Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci na Ngai ni kurora arorete akona mundu uyu gwitwo Paulo ari mundu wehokekete thiini wa wira wake ona thiini wa utungata wake na kiuria kimwe ngwiyuragia ri
characteristic of a good shepherd. Mwathani Ngai tuheo goci. Kana mũrĩithi mwega rĩ akoragwo hana atia. Wa mbere nĩ twambĩte tukona kuma hau twambĩrĩirie ũhoro wa chapter 1 tugoka nginya chapter 3 harĩa tukinyĩte rĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno tukoretwo tukiran magie Paulo. Mwathani Ngai tuheo goci. Nĩ tondũ ũndũ wa mbere Paulo ekaga nĩ athaithanagĩrĩra mũno andũ aya a Ngai. Kana nĩ athaithaga Ngai mũno nĩ ũndũ wa andũ nĩgetha amarutaga ũhoro wa gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega, amarutaga ũhoro wa gũikara thĩinĩ wa Kristo, na nĩ amarutaga gũkorwo magĩkũra ona thĩinĩ wa gũkũra kĩroho kana thĩinĩ wa ũtungata wao. Mwathani Ngai tuheo goci. Ũndũ ũmwe nguonaga wa Paulo ndanogagio nĩ andũ aya. Mwathani Ngai tuheo goci. Nĩ tondũ mũharici wa 13 rĩ amaragire na njĩra ya horai na akĩmera atĩrĩrĩ ndamũthaitha mũtikae kũrwo nĩ hinya. Mwathani Ngai tuheo goci. Nĩ tondũ he was concerned about them. Nĩ tondũ nĩ mangĩakinyire handũ mone maũndũ marĩa Paulo ageragĩra, mone maruo marĩa arĩ thĩinĩ wamo matuĩke gũteyanĩria. Mwathani Ngai tuheo goci. No nĩ tondũ he was concerned about this soul, kana nĩ abatarĩtio nĩ ngoro cia andũ arĩa mũno, nĩ amathaithaga mũno na akamarĩria na njĩra cia ũhoreri nigetha matikore njĩra kana nigetha matigatiganĩrie njĩra cia thingu macokerere maũndũ marĩa mao mawaganu. Mwathani Ngai tuheo goci. Na nĩ nguonaga kũngĩkinyanĩra we ũnjĩndaragia mũthenya wa ũmũthĩ waye gũkorwo nĩ wĩhokeirwo, kwaye gũkorwo nĩ ciana cia Sunday school, kwaye gũkorwo wĩ mwĩrutani kwĩna ciana iria wĩhokeirwo, ona kwaye gũkorwo wĩ mũhunjia kwĩna rũru rũrĩa ũtongoragia rwa ndungata cia Ngai. Ngai arogũteithia ũmenyagĩrĩre ngoro icio. Nĩ tondũ wĩndwĩtĩtwo nĩgetha ũrage ngoro icio kana ũrage ngoro cia andũ acio, no wĩtĩtwo nĩgetha ũkagĩa na ũhoro wa kũmomĩrĩria, wĩtĩtwo nĩgetha ũkamanyitagĩrĩra no ti kũnogio nĩo. Nĩ andũ igana twanona manakinya handũ nĩ mehokeirwo ng'ondu nĩ Jehova no magakinya handũ makanogio nĩcio. Na mũfano mwega wa a good shepherd nĩ Jesu Kristo. Maandĩko ma Ngai he andũ matwĩraga he hĩndĩ ĩmwe gwakinyire hĩndĩ ng'ondu ĩmwe ĩkĩũra, ciarĩ ng'ondu 100 na ĩmwe ĩgĩtuĩka ya kũũra, no rĩrĩa ĩno ĩmwe yorire atigire ici 99 nĩgetha athiĩ agacarie ĩrĩa ĩmwe yũrĩte nĩgetha amĩcokie rũũru-inĩ. Mwathani Ngai tuheo goci. Ona we ng'ondu icio wĩhokeirwo ndũkanareke ĩmwe ya iria wĩhokeirwo ĩgatuĩka ya kũũra kana ũtuĩke wa kũmĩnina kana wa kũmĩũraga ngoro. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotũteithia tukiruta wĩra ũyũ kana tũgĩtungata ũtungata ũrĩa twĩtũirwo. Ngai arotũteithia kũmenyerera ng'ondu icio. Mwathani Ngai tuheo goci. Na nĩngwenda wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ we wĩhokeirwo kĩgongona kĩa Ngai, we wĩhokeirwo ciana cia Sunday school, we wĩhokeirwo ciana okorwo nĩ macukuru, wĩ a shepherd ya mũthemba ũrĩkũ kana wĩ mũrĩithi wa mũthemba ũrĩkũ. Kwaya gũkorwo wĩra waku nĩ wa kũrĩa ng'ondu iria noru gatagatĩ-inĩ gacio, kwĩ angĩ matangĩhokerwo nĩ tondũ wĩra wao nĩ wa kũhurunja. No arĩa twĩtanĩtio na Kristo Jesu, wĩra witũ ti wa kũhurunja ng'ondu, ĩndĩ wĩra witũ nĩ wa gũcicokanĩrĩria. Na tũrona haha Paulo ti kũhurunja ahurunjaga, no nĩ acokanagĩrĩria ng'ondu ici nĩ tondũ ndendaga ona ĩmwe ya icio ehokeirwo ĩtuĩka ya kũũra. Mwathani Ngai tuheo goci. He rwĩmbo rũngenagia mũno rũinĩtwo nĩ Jane Muthoni rwa ngũririkana taitũ kana nĩ mũrĩithi, no he handũ ainaga mũrĩithi agakena rĩrĩa akona nĩ ciaumĩra ciothe gĩthaka-inĩ. Mũrĩithi agakena rĩrĩa akona nĩ ciaumĩra ciothe gĩthaka-inĩ. Mwathani Ngai tuheo goci. Atĩ mũrĩithi agakena rĩrĩa akona ciothe nĩ ciaumĩra. Mwathani Ngai tuheo goci. Na rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno tondũ nĩ aheanaga a reference ya gũkorwo atĩ Jesu Kristo nĩ anengereire rũthanju nĩ ithe, na rĩrĩa agacokia rũthanju rũu rĩ nĩ akamune ici nĩcio ng'ondu iria rũu nĩ rũthanju rũrĩa wanengerire na ici nĩcio ng'ondu iria wanjĩhokeire na nĩcio ici ciothe nĩ ciaumĩra. Mwathani Ngai tuheo goci. We wĩhokeirwo tungata ũrĩa wĩhokeirwo rĩ, ihinda rĩa kinya rĩa gũcokia rũthanju rũrĩa wanengerirwo rĩ nĩ ũkonania ng'ondu iria ũtũrĩte ũrĩithĩtie kana ũkonania kĩndũ hatarĩ. Ngai arotũteithia nĩ tondũ hau niho tũkaga tũgakora we have missed the mark kwa gũkorwo tũkĩmenyerera ng'ondu. Na ngĩciria ũhoro wa a good shepherd kana mũrĩithi mwega rĩ nĩ akoragwo na characteristic cia mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ tondũ wa mbere ũngĩkorwo nĩ wĩ mũrĩithi kana nĩ wĩhokeirwo ũhoro ũyũ wa ũrĩithi, ũndũ wa mbere no nginya ũkorwo that you are concerned
mwathani Ngai tuhe ugoci ni wafati gukoro kimenya ni ng'ondu imwe ni irathua no irathua niki warora ruri rwaku ukona nima hena ng'ondu ikoragwo hana ndiriho mwathani Ngai tuhe ugoci no aingĩ itu tutimenyaga ng'ondu iria tureithagia ona cigithua tutimenyaga mwathani Ngai tuhe ugoci mwathani Ngai arotuteithia gukorwo tukimenya ng'ondu iria cirathua kana gukorwo tukimenya ng'ondu citu mwathani Ngai tuhe ugoci ni tondu cio niguo nduria twihokeirwo muthenya wa umuthi riu niruo ruru ruria Jehova akwihokeire muthenya wa umuthi rekei tutuike arithi ehokeku na arithi ega matari akuhinyiriria no ni agwikira hinya matari akuhurunja no ni agucokaniriria mwathani Ngai tuhe ugoci mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri ati Paulo ni aturitie andu ni undu wa ruru ruria ahokeirwo rwandu mwathani Ngai tuhe ugoci ni maita maigana oturagia dukana wa turonire mundu gwitwo Nehemaya ni orirwo ni tona ni orirwo ni hinya ni undu wa wira wa Ngai kana ni undu wa tungata wa Ngai mwathani Ngai tuhe ugoci na nia oragwo ni hinya agiciria uhoro wa wira wa Ngai we ni uragwo ni hinya ni kumenya ati ng'ondu iria wihokeirwo citari atia ni maita maigana uhoyagira ndungata cia Ngai ni maita maigana uhoyagira ciana cia Sunday school ni maita maigana uhoyagira kirindi kiria ukoragwo gitungatira mwathani Ngai tuhe ugoci mwathani Ngai turotuteithia gukorwo tukiririkanaga ng'ondu ici gukorwo tukimathaithanira nikio rora mahinda maya turi ni mahinda me mogwati mena mogwati maingi muno ni tondu ungirora thi yothe kwina maundu maingi marekika matiganite no nikigitumite maundu macio mothe makorwo makihanika ni tondu ithuĩ turi ta Kristiano turi ta andu arĩa mehokeirwo gukorwo tukirĩithia ng'ondu cia Jehova tutiraruta wĩra witũ ũrĩa kwagĩrĩire mwathani Ngai tuhe ugoci mwathani Ngai turotuteithia tugitikira kwihokeka thiini wa wĩra ũrĩa tuhetwo mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra ati thiini wa muhari ũcio wa 15 owe uria uhoro wothe wa gwitwo baba witanitio nake kuria iguru ona guku thi ati ni aturagia andu ciake agithaithanirira andu aya ni undu wa andu aya arehokeirwo mwathani Ngai tuhe ugoci kana ni undu wa kanitha uyu ehokeirwo na agakorwo agithaitha Ngai uria wi iguru uria witanitio ritwa ritumwitaga baba ritwa riake etagwo baba kuria iguru na guku thi mwathani Ngai tuhe ugoci na Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku ni tondu muthenya wa muthe ndikio kana revelation iroka no horo wa nyimbo hena rwimbo ruinitwo still ni Jeni Muthoni lwa wajilile chokage halewe Ngai na ndigetigile gugwetaga baba riu ni ndagioka udegele gutu woina giguthaitha ngicokagia ngatho ati wanjirire ngwitage baba maita maingi mwathani Ngai tuhe ugoci ni tondu ni baba witu na nikio na Paulo amaririkanagia ni baba tondu ritwa riake baba gwitwo ritwa baba witanitio nake kuria iguru ona guku thi mwathani Ngai tuhe ugoci na hariho riri tuhoyaga ihoya ra mwathani ati ithe witu uri iguru ritwa riaku ni ria murwo mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia na ni riria turigia na time ni turiuka nigetha tutuike gukorwo tugichambua uhoro wa ihoya riu ria ithe witu uri iguru tondu ni ma he is our father in heaven mwathani Ngai tuhe ugoci mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri muhari wa 13 ngamuhoya ati kuringana na uria riri wake uingihite ri etikire kumwikira hinya o mundu mwathani Ngai tuhe ugoci ni tuona Paulo kanitha uyu wa Efeso ni emeraga matikorwo ni hinya na matigakue ngoro ni undu wa maundu maria akoretwo akigerera na agathi na mbere akamera atiriri ati ni aturagiria ithe wa ondu akimuthaitha mwathani Ngai tuhe ugoci nigetha athi na mbere kumekira hinya uguo ni aruragira andu aya ake muno nigetha Ngai athi na mbere na kumekira hinya ni tondu ni amenyaga rugendo ru rutiere ruhuthu o tore muthenya wa umuthi rugendo ruhonokio rutikorwo ri ruhuthu ni tondu Saitani ageragia utuku na muthenya gukorwo akiwini ngoro iria ciriganite na watho wake nigetha mamurumire mwathani Ngai tuhe ugoci apane managa na ithuĩ utuku na muthenya
na nikio Paulo ahoyagira andu aya nigetha Ngai athi na mbere na kumekira hinya, nigetha Ngai athi na mbere na kumireria ngoro ciao, nigetha Ngai athi na mbere na kumonekanira o mundu. Mwathani Ngai tuheo goci. Na ni ahoyaga Ngai ati kuringana na uria riri wake wingihite ri etikire kumwikira hinya o mundu, niguo mundu wanyu wana thiini agie na uhoti ni undu wa kuheo roho wake. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati nigetha mundu wana thiini ukitwo ugikirwo uhoti na undu wa roho wake. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni tondu mundu witu wana thiini ndakoragwo akibatario ni irio turiaga, ndakoragwo akibatario ni nyama, ndakoragwo akibatario ni mafuga kana o kindu kingi giothe, no mundu uyu wana thiini abataraga gukorwo agikirwo hinya ni roho mutheri wa Ngai, na nigetha tugie na hinya ni kuhoro wa kurikira nginya kiugo-ini kia Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Na ngende ngwiciragia uhoro wa gukorwo tugikirwo hinya kana tukigia na hinya ni guthoma thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 1 na muhari wa 7. Maandiko ma Ngai magatwira atiriri, Ephesians chapter 1 muhari wa 7, na ni thiini wake twakuirirwo ni undu wa thakame yake, ona tukoherwo mehia maitu kuringana na uria wega wake wingihite. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati ni tondu wa wingi wa wega ucio wa Ngai, ni tondu wa wega na wingi ucio wa wega wa Ngai tugikwirwo mutharabaini, kana Ngai akiruta muru wake wa mumwe akue mutharabaini nigetha tukagie na muoyo na tukagie na guokona. Mwathani Ngai tuheo goci. Na maandiko ma Ngai ni makorwo me very clear ati kuringana na wega ucio na riri wake wingihite ri etikire kumwikira hinya o mundu, niguo mundu wanyu wa thiini agie na uhoti ni undu wa kuheo roho wake. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati nigetha tugie na uhoti, nigetha umundu witu wana thiini ugie na hinya na ugie na uhoti, no nginya nigetha umundu witu wana thiini ugie na hinya na ugie na uhoti ucio ri kwina maundu tukora tubatie gukorwo tugika, ta uhoro wa gukorwo tugithoma kiugo kia Ngai maita maingi na maingi. Hindi iyo ni gukorwo tukihunia mundu witu wana thiini, na uhoro wa gukorwo tukihoya maita maingi tukoragwo tukihunia mundu wana thiini. No rimwe ni twikoraga ati ni turahunia mundu uyu wana nja tukariganwo ni mundu witu wana thiini, agathi na mbere na kumosha ni ihinda ringi twarahuke nigetha mundu uyu witu wana thiini tukorwo tukimwikira hinya kana nigetha akorwo akigia na hinya. Na maandiko ma Ngai ni matwiraga wega muno ati uhoro wa turathomirie uhoro wa thiini wa Johana 15 kwambiriria hari ati ikaragai muri thiini wakwa na nijikarage ndi thiini wanyu. Mwathani Ngai tuheo goci. Nigetha roho mutheru akorwo ari thiini witu, kana nigetha Jesu Kristo akorwo akindwara thiini witu, no nginya twambe tweherie maundu macio ma waganu twigire thiini wa ngoro citu, no nginya tukorwo tukieheria tumaundu tu twikuagira twagukua andu aria angi, tumaundu twa roho wa wiru wa mwitio wa kwiona, no nginya tweherie nigetha mundu uyu witu wana thiini atuike wa kugia na hinya. No hindi ria waihuria ngoro yaku na maundu ma waganu, hindi ria waigiria ngoro yaku na maundu matari na kiene, ni kuhinyiriria ukoragwo ukihinyiriria mundu uria wana thiini na kaga ona handu angiikara. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai aro tuteithia nigetha tukorwo tugikira mundu ucio wana thiini hinya, kana nigetha mundu ucio witu wana thiini akorwo agithi na mbere na kugiaga hinya o muthenya. Tweherie mawaganu macio twikirite thiini witu, tweherie maundu macio twikirite thiini witu nigetha mundu uria witu wana thiini akorwo akigia na hinya. Mwathani Ngai tuheo goci. Na turi muhari ucio wa 16 tungithoma thiini wa Colossians chapter 1 na muhari wa 11. Colossians chapter 1 na muhari ucio wa kana Akolosai ni Colossians chapter 1 na muhari ucio wa 11. Maandiko ma Ngai magatwira atiriri, ningi ati muhotithagio na uhoti wothe kuringana na hinya wake uria wina riri, nigetha mukiragiririe muno muteguthethuka na mwina gikeno. Mwathani Ngai tuheo goci. Wow. Ningi ati muhotithagio na uhoti wothe kuringana na hinya wake uria wina riri, nigetha mukiragiririe
muno muteguthethuka na mwena gikeno. Mwathani Ngai tuhe ugoci ati kuringana tuheo hinya kuringana na uria hoti wake na riri wingihite nigetha tuhotage gukiririria ona tuona moritu kana ona rira twikinya handu twaigua ni turitwo ni hinya tugagiaga na undu ucio wa kuhota gukiririria twina gikeno ti gukiririria twina marakara no ni gukiririria twina gikeno. Mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai aro tuteithia uhoro ucio wa gukiririria ni njie kwa gwikindu gikoragwo gikiritu no kogwe na kindu kingi ona Kristo ningi matikoragwo ni the fruit of the Holy Spirit yohoro yo wa patient gutire kindu giko kihinya tohoro yo wa gukiririria. Mwathani Ngai tuhe ugoci gukiririria ni gukorwo gwikuritu muno kuri andu aingi tondu riria weru ni mundu ukiriririe gukiririria na gweterera ndio na tari one and the same thing. Riria weru ni mundu weterere kana ukiriririe ndumenyaga urakiririria kwa ihinda rigana atia. Mwathani Ngai tuhe ugoci no gukiririria na gukorwo ni kwa muthenya umwe no gukorwo ni kwa mweri umwe no gukorwo ni kwa mwaka umwe no gukorwo kwa miaka 5 kana gukorwo kwa miaka 20. Mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia gukorwo na undu wa gukiririria thiine witu na tugakorwo tukiriririe tugukiririria tu tugakiragiriria twina gikeno no ti na njira ya maraka. Ni kuna mundu wetagirira no aturaga akinungunikaga aturaga akinengenaga no haturerwo atiriri tugakiririria twina gikeno. Mwathani Ngai tuhe ugoci uguo undu uria wothe wihokeire Ngai kana undu urathaira Ngai muthenya wa muthiri kiririria wina gikeno ti gukiririria na marakara kona Ngai uhi ni taikarire muno kana turerwo Jesu ni aracokana ni taikarire muno. Mwathani Ngai tuhe ugoci rekei tugakiragiriria twina gikeno. Mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia tukigana undu ucio wa gukiririria twina gikeno. Na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri thiini wa muhari wa 17 nigi ati Kristo aturage ngoro-ini cianyu ni undu wa uria mwitikitie. Ati Kristo aturage thiine witu na undu wa uria twitikitie. Mwathani Ngai tuhe ugoci haha ni tuone hoka ningi undu ungi ni tubatu na uhoro wa gukiririria turi na gikeno na haha ni tundu wa Kristo uria koragwo thiine witu tugakoragwo. Mwathani Ngai tuhe ugoci tukigia na uhoro ucio wa gwitikia uhoro wa faith. Gwitikia ni kuri na kuo kuritu muno tondu uhoro wa gwitikia ati kindu kina mebi wa gukorwo wihokeire Ngai undu fulani uhoro ucio wa gwitikia ati muthenya umwe ukira rucini uge ni mani ndirari munwaru na nijitikitie ndi muhonu ucio ni ndukoragwo wi muritu muno kuri andu aingi. Mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia uhoro wa kugia na witikio thiini wa Kristo Jesu. Maundu maingi no nginya witikie nigetha magatuika ma kuhinga. Hari hindi mwe ndakorirwo ndari na thina wa ulcers na yari nditu muno na yari very painful no ni tondu the deep within ndamenyete ati mirimu ingitia gukorwo ikirorwo ni andu a Ngai. Mwathani Ngai tuhe ugoci na Saitani rimwe ni arihagirira andu so many challenges ni tondu mahinda maria ndathire thibitari 3 ngero ni ngothimiro nigetha amenyeke kana ndina ulcers but because deep within ndietikitie no ngirora ulcers. Mwathani Ngai tuhe ugoci uguo ndathiaga thibitari ngero githimi kiria kirabatarania ni kia ulcers ngamera ndire na mbeca na hindi ndina mbeca muhuko ngamera ndire na mbeca no ni ngoka muthenya ungi. Mwathani Ngai tuhe ugoci ndathire thibitari 3 ngimeraga ndire na mbeca na muthenya umwe ngiukira rucini rumwe ngitua matua ati ni nguhinga kuria na kunywa nigetha thaithe Ngai ni undu wa undu ucio tondu ni ndetikitie ati Ngai ena hinya na uhoti wa kuhonia undu ucio. No hari undu mwe wekikire muthenya wa mbere ndafastire the dry fasting na ni ndathiaga wira no ni ndajikaze tondu ndatuite matua thiku 3 no nginya ndikie. Mwathani Ngai tuhe ugoci na Saitani ni arihagira mundu heho na ni kuri bara uhoro wa gwitikia ni uri bara na ni muritu ni tondu ni deep within ndiratuite matua na ni ndahamuite icio thiku 3 no nginya ndihige kuria na kunywa. Ngihinga muthenya wa mbere na muthenya wa mbere uria ndehingire hindi ndarutaga wira town ndatumitwo kundu gwitagwo Makandara. Ndaumire town ngithi Makandara no ndakinya Makandara kuria ndathia kuruta wira ndari nyambate nginya 4th floor na gutire na lift uguo ni gutembea no distance ni gatagati
maitho makiaga kuona ngiaga hinya ngikara thĩ stairs-inĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Na njikarĩte hau nĩ tondũ ndatuĩte matua atĩ ĩkorwo ĩno nĩ ulcers na ngĩkorwo nĩma Ngai nĩ ahonanagia niĩ njĩtĩkĩtie atĩ mũndũ ũyũ no nginya ũrĩthire nĩ ũndũ wa Mwathani. Rĩrĩa ndaiguire biũ thire hinya nĩ wathira na ndĩrona marundurundu ngĩhurũka hau ndagĩka cigana ũna ngĩcoka thĩ. Ngĩthiĩ nduka yarĩ hau ngĩgũra maĩ gacuba ga 20 bob ka half liter. No ngĩarĩria maĩ macio ngĩra Mwathani, githĩ ndũratũmaga mũraika karia-inĩ karĩa ka Bethisaida akaujuga maĩ na mũndũ ũrĩa waingĩra hau agatuĩka wa kũhona. Ona niĩ njĩtĩkĩtie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũgũtũma mũraika maĩ maya me gacuba gaka no magĩgũkorwo maigana magĩthima kĩrĩa kĩa Bethisaida. No nĩ njũĩ kũgerera hinya no hoti waku nĩ ũgũtũma mũraika nĩgetha thĩinĩ wa maĩ maya na nĩ njũĩ nĩ ngwamũkĩra ũhonio. Mwathani Ngai tũheo goci. No nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kũrĩa ndetĩkĩtie mũthenya ũcio, maĩ macio ndamanyuire kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, tondũ nginya kũmeria kĩndũ nĩ ndaigua nginya harĩa kĩrathi gĩkahurũka. Mwathani Ngai tũheo goci. Nilijikaza na hiyo siku ikaisha. Mũthenya wa kerĩ ngĩũkĩra ndĩ na hinya, no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ